tugitiriha nderetitu ya muthenya umuthi iguru ria HIV and AIDS ni tukwenda kumenya hihe mundu weyuria ekuona uteithio atia, ekuona support ino eretwo support group, ekurutana na oku counseling icire eguthie ku. Koguo uikare oro hau mitambo-ini nigetha tukirekereria tabarira ya muthenya umuthi ri tukwire kuria uguthie. Koguo rekei tuthie na mbere. Wanyama, wacha nirudi kwako. Nataka utueleze kama je, una familia, maisha yako imefikia wapi kwa sasa, na ilikuwa ngumu kupata familia ama kupata mchumba, ulimueleza vipi, ilikuwa vipi? Okay, changamoto ambayo ni kubwa zaidi kwa sisi ambao tunaishi na virusi, unapata ni kuwa katika uhusiano ama relationship, kwa sababu unapata kuna kitu inaitwa disclosure. Na disclosure ni kitu ambayo unafaa ufanye kwa ule mpenzi wako yoyote ambaye unapatana naye, na kwetu sisi watu ambao tunaishi na virusi ni ngumu zaidi kwa sababu tunaogopa kuwa judged. Alafu pia inalingana huyu mtu ambaye unamuongelesha ni aina gani, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa different, na unapata kuna radio zingine za damu zenye zinatembea, so ukitaka kudisclose inakuwa ngumu zaidi. So mimi changamoto ya kwanza ni wale partners wenye nilikuwa napatana nao ambao wako HIV negative, unamuelezea kila kitu, namwambia mimi nameza dawa vizuri, virusi zimelala, siwezi kukuambukiza kwa sababu ya U equals to U, undetectable equals to untransmittable. But ikiendelea katika hiyo uhusiano, baadaye anakuja anabadilika. So ni kama wanakubali shingo upande kuingia katika mahusiano. Lakini kwa sasa niko na mpenzi ambaye pia ako na HIV na tunaishi vyema, na tuko na mtoto ambaye ako HIV negative, kwa sababu tulikaa chini, tukaelezewa, tukafuata maagizo ya daktari, ndiposa tukaweza kupata mtoto ambaye aishi na virusi. Asante sana Franklin. Tukihiga nderetitu ya muthenya umuthi, ndirenda tucoke kuri Tony, tondu ni watuhe rugano rwaku, utwire kana ni uri mucii na ukinyukitie makinya maigana atia, na ni unjirire urutaga wira wa beauty. Ni akunjirite ni arinjikiraga butu, ni muno uria ngode mwega ndi studio akunjirite ni ekiraga butu so ni ufataraga disclosure hindi ro raruta wira, kana it's not a must urutithanagia atia na wira na andu aria hi moe we positive magukuaga atia? Hakwa kurutithania wira na customers yakwa, wambere ni makao makimenya ndi public about HIV, tondu ruo na ingidira maruta online, tondu tagawira wa beauty ko uhoro wa iretu kumathondeka ndwara, njuiri na uhoro wa pedicure na manicures. Riu uhoro wa disclosure yakwa ni ndina mutumia na ni negative, na twina mwana almost 2 months, na ona mwana ni negative na ni kairetu. A very happy family, na tulivaga our life to the best. Na uria nguga kuringana na disclosure ndikoragwo i one day process. Ni kindu ati mundu cio waku ni ukwenda umweducate about HIV, nigetha onake akorwo akimenya atiri haha ndiraingira handu haha hana atia, na onake agakorwo akimenya atiri ngithi haha ndirathie na kuguru kumwe, ndirathie na maguru meri, to ni hotete kumuikaria thina ukamuonithia atiri HIV ikonde undetectable, tutingi transmit HIV ona through sex, na ni 100% effective. Riu mundu wageria kumuonithia wamuonithia ati viral load yaku wamicukithia na ndigucuka ati ni undu wakwa mwenyewe, ni onake anyita guoko, to no must ukorwo wina treatment body waku, either ni partner waku kuoya, either ni ukorwo na counselor waku, mundu guguteithia jani ino uhote kukinya nginya hau viral load ati yaku ni yacuka na we undetectable. Wako we undetectable ndoge transmit virus yaku kwi mutumia kana kwi muthuri waku, na hindi yo ona mutiguko mukihuthira mibira kana ringi ona plebs, tondu ringi virus yaku yacuka ndungihota gutransmit. Thengio muno Tony, tuhingire nderetitu ya muthenya umuthi Joseph Mwangi. Ni thengio Jerry, ona aria twina thiini wa studio muthenya wa umuthi na aria turi haha kwaraniria. Ni ngwenda gucokeria Tony na Frank ngatho, tondu aya ni amwe anake na iretu aria twinao thiini wa group twinayo itagwo Perfect Design, ni makiria ma anake na iretu 265. Koguo ti ngurubu nini iria tukoretwo, na tukoretwo tugika kindu gitagwo online assistant therapy, na maundu maria maingi muno waigua Jerry werwo ni anake acio ni ati kiria ngoretwo muno ta mutarani na mundu urajani nao ni gukorwo ati kwaga andu munginyitanira, kwaga andu manginyitirira, ti no nginya andu aya ni matwira matirenda kuiguirwo tha. Koguo mundu uyu arenda
umuhe kamweke atũre ũtũro wake. Nĩ waigua nĩ anake marerutĩra mawĩra, nĩ waigua atumia ao nĩ marerutĩra mawĩra. Niĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ anyiti itemi othe, nĩ kuma thirikari, we wĩ mũndũ kĩũmbe, kana wĩ ũrĩa ũreka, kana wĩ mũciĩ, tumenye atĩrĩrĩ, mũrigo ũyũ nĩ witũ ithuothe. Niĩ rĩrĩa ndamamenyire ndaugire ngũkua, ndirĩ na mbeca cia kũmahe, no o ũguo waigua makiuga mageragĩra maũndũ moritũ-inĩ o ta mũndũ wa kawaida. Na magerera moritũ-inĩ macio mathĩna marĩa mamathinagĩrĩria mũno nĩ ma meciria. Koguo rĩrĩa moka kũrĩ niĩ meitũrũra nĩ makoragwo nĩ matuĩka tugaga a problem shared is half solved. Koguo ti kuga atĩ ngoragwo na rũgendo, no nĩ moĩ marĩ anake na airĩtu 265 mena kĩande gĩa kũrĩrĩra. No ũkĩririkania atĩrĩrĩ, ndingĩigana njeri, na ngwĩciria nĩkĩo wauga atĩrĩrĩ, o mũndũ eyũrie aranyita itemi rĩake atĩa. Koguo niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ nyitaga itemi rĩu na njĩra ĩyo, nawe ũmũthĩ wamenya ũguo wĩyũrie kũrĩnyita na njĩra ĩrĩkũ. Thengio muno Mwangi, ta rĩu ũguo mũndũ ũrĩ nĩ tũigua atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio njega mũno. We wamenya nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ, ũngĩmenya mwana fulani nĩ arathiĩgerera, ndũmũtuagĩre nyeni, ũguo kũu ti gũteithia, tiguo kũu ti kũnyitĩrĩra itemi. Basi nĩ tũthiĩ na mbere, no tũkũhinga ndereti na mũgeni ũmwe ũrĩa tuma nake thĩinĩ wa studio, mũndũ ũrenda kũhinga ndereti. Nĩ thengio mũno harĩ tũrĩa kwa njĩtagwo Cyrus Gaciki kuma kũrĩa Gatũndũ North, itũra rĩa Mang'u, na njuge ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno, na no hoe andũ arĩa matarĩ na virusi ici cia HIV mahote gũteithĩrĩria arĩa menacio, kũmakua ta brothers and sisters, na kũmonia wendo na kũmonia atĩ no mateme itemi thĩinĩ wa society, ona hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo mawĩra either nĩ thirikari either nĩ kambuni, onao makamenyeka atĩ nĩ mathomete na no mahote gũtema itemi thĩinĩ wa mawĩra macio, na tũtige kũma discriminate, na nĩguo tũthiĩ na mbere kũma involve thĩinĩ wa waki wa bũrũri na gũtwarithia bũrũri na mbere. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana Franklin. Thengio mũno Joseph Mwangi na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ ciũria nĩ cigũkorwo ci nyingĩ, na angĩkorwo nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩnyitĩrĩrwo kana nĩ ũretha ngurubu ya gũkũnyitĩrĩra marĩ thĩinĩ wa social media, The Perfect Design, ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook kwĩna Perfect Design na nĩ ũkũmona. Nginya gĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.